Ritebega thinashara hetũkĩtie ndagĩka ĩmwe na tũgũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe nginya gĩciki hande bega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ ngakĩhoka wĩ sawa ndirĩ ndoka njĩtagwo Wahu wa Karĩithi na tũkĩrĩgainie mũthenya wa ira thĩinĩ wa tabarĩra ya Cangarara ngehoka nĩ gũkĩire wega na wagĩtindia wega ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Monday ngehoka ũkĩrire na mwĩhoko mũingĩ na gĩkeno tondũ twĩragwo hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege ũcio noguo mĩtũragia rĩera-inĩ koguo he bata tũkorwo tũkĩũmbũkia ndege itũ na hinya mũingĩ mũno makĩria twina thayo twina gĩkeno twina positivity ya kũmenya angĩkorwo maũndũ matinathiĩ wega kiumia kĩrahetũkire kiumia gĩkĩ maũndũ no nginyagia magĩrĩre na ndĩ haha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maku nĩ magĩra biũ nĩ wohega nĩ twakũrehera ataramu matiganĩte thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tũkĩruma ciĩgiĩ biacara mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo na mũgenyi wa mwanya mũno makĩria tũnakorwo haha nake rĩngĩ na agakorwo agĩgũteithia na nĩkĩo thiaga ngamwetha nĩgetha nginya ũteithĩke no ũmũthĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ twende kũmenya he mũndũ ugaga nĩ na ngiri 5 no ndiĩ ngũiga biacara ĩrĩkũ ũgakora mũndũ nĩ ara-struggle kũmenya nĩ biacara ĩrĩkũ ũbatiĩ gũkorwo ngĩmĩiga na thĩinĩ wa studio twĩna CEO twendete mũno CEO tambũrĩkanĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya CEO James Macharia nĩwe mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩegũkorwo agĩtũhe some of the ideas tũmenye ũrĩa tũngĩhota kwambĩrĩria biacara citũ na nginya ithereme o ta ũrĩa yake ĩgĩtheremete na he maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũkĩhutĩrĩria na ngũririkanie twĩ live mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya ũguo nĩ kuga no ũhota gũkorwo gĩtwĩrorera twĩ live angĩkorwo nĩ kũinũka ũrainũka kũhetũkĩra thimũ yaku nĩ ũgũtwĩrorera kana nginya thĩinĩ wa page yakwa Wahu wa Karĩithi no twaranĩrie mwena ũcio kwa ihinda rĩrĩ kamwe tũgĩthiĩte kũrĩ mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio he maũndũ maigana ũna tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria megiĩ ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩambĩrĩria biacara itũ na maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩhutĩrĩria nĩ ideas cia biacara tũmenye kũrĩa tũngĩkorwo tũgĩciĩruta na ndĩrakĩona ya mbere haha yakĩandĩkĩtwo personal hobbies nĩ kũringana na hihi wendi waku maũndũ marĩa wendete gũkorwo ũgĩka no ũmahũthĩre gũkorwo ũkĩmatha ũboco waku wa o mũthenya ya kerĩ ndĩrakĩona nĩ kĩndũ gĩtagwo professional skills and experience gĩkĩ nĩ kuga kĩndũ kĩrĩa mathire thukuru ũgĩthomera no gĩgũteithie gũkorwo ũkĩmatha ũboco waku wa o mũthenya ndĩrakĩmenya maũndũ maya mothe mũgeni witũ studio nĩ agũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo mũno makĩria hena ũhoro wĩgiĩ market gaps haha nĩ ũhoro wa gũkorwo kĩ-identify thĩna wĩha tondũ kaingĩ na kaingĩ tũhotaga kuona ũboco wa o mũthenya rĩrĩa wamenya atĩ haha hena thĩna ũgoka na kĩhonia na andũ magakũrĩha kuona kĩhonia kĩu nĩ ndakĩona ũhoro wĩgiĩ digital trends and online ĩno nĩ kũhetũkĩra blogging kũhetũkĩra thimũ yaku handũ ha gũikaraga tu ũrĩ na thimũ yaku tindaga TikTok no ũmĩhũthĩre no ũkorwo ũgĩthondeka mbeca kinya go blog na gũkorwo ũgĩpost maũndũ marĩa ũreka well hena ũhoro wĩgiĩ online communities and forums gwĩciria no ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra thimũ yaku Facebook gũkorwo ũkĩmatha ũboco waku wa o mũthenya hena ũhoro wĩgiĩ shows and exhibitions ĩno nĩ gũkorwo ũkĩmenya hihi thĩinĩ wa market itũ ya bũrũri wa Kenya ũkamenya nĩkĩ kĩraria mũno nĩ product ĩrĩkũ ĩrathiĩ mũno no gũkorwo atĩ he maguta maragũrwo mũno hena njuĩrĩ mũthemba fulani ĩrendio mũno ũgakorwo ũgĩcera thĩinĩ wa kambuni icio no ũkona opportunity ya gũkorwo ũkĩendia products ta icio hena ũhoro wĩgiĩ family and friends nĩ gũkorwo ũgĩtaũkwo atĩ kana gũthiĩ ũkĩũragia nginya arata aku nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo na hihi mwamenya thĩna ũcio ũkamenya ũngĩona atĩa kĩhonia nao makũrĩhe gũkorwo ũgĩũka na kĩhonia kĩu well hena ũhoro wĩgiĩ media and publications ĩno nĩ gũkorwo ũgĩthoma ngathĩti ũkorwo ũgĩthoma magazines nginyagia mabuku nĩgetha ũkorwo ũkĩtaũkwo mũno makĩria maũndũ megemaine na biacara na ũrĩa trends kana ũrĩa biacara irathiĩ na mbere na gũkorwo igĩcenjia well macio nĩ maũndũ marĩa makĩrĩ ho na nĩ ndũĩ mũgeni witũ CEO Mr. Macharia nĩ gũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo mũno makĩria ũguo nĩ kuga atĩa na tũmenye tũngĩhota gũkũ-actualize atĩa haha no kwaria rĩu hana kinya harĩa ground we ũkoragwo ground atwĩre tũkũhota atĩa gũkĩambĩrĩria hau karibu sana our CEO Mr. James Macharia yes thank you Wahu nĩ wega nĩ kũnyita ũgeni gũkũ gwa Kameme TV right tũgĩe na gĩikaro gĩkĩ tũkĩarĩrĩria maũndũ ma biacara nĩ ngwamba introduce nĩ ũndũ arĩa mara hihi mũndũ wahingũra TV thaa ici kana wacemania na niĩ rĩa mbere njĩtagwo James Macharia nine ni CEO wa kambuni ĩgwĩtwo Top Care Rats Kenya Top Care nĩ kambuni ĩkĩendagia mĩgũnda
na ngoragwo kuria mwana wa Ruiru wahu Yes. na ngoretwo industry-inĩ kana niĩ biacara-inĩ ngoretwo biacara-inĩ mĩaka 10 koguo biacara-inĩ ngoretwo mĩaka 10 no purposely ngakorwo ngĩendia mĩgũnda kahinda ka mĩaka 8 no ũguo wagweta niĩ mũno nĩ ngoragwo ground-inĩ kuga tau nĩndatwĩkania ũguo biacara-inĩ ndagira biacara-inĩ ona cia andũ angĩ twakĩaragia koguo nĩ tũgũkĩrora ground ihana atĩa kĩ biacara na no tũgũteithania na mwĩroreri. Thank you very much. Na sio he maũndũ twakorwo tũkĩarĩrĩria hau na nĩ njũĩ kamũira tũthiĩte thĩinĩ wa maũndũ macio rĩ sio nĩ njamanagia na post mũndũ ekĩrĩte ka post thĩinĩ wa Facebook na akauga wase niko na 5k sijui niweke biashara gani, niko na 3000 nafaa kuweka biashara gani. Ũgakora mũndũ ũcio yes aingĩona maratwĩrorera ena mbeca no biashara ĩrĩa kũiga kũrĩa kũiga agakorwo harĩ thĩna. Tũbatiĩ kwambĩrĩria ha? Okay, nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ gathabarĩ tũgakĩaranĩria na mwĩroreri na angĩ makorwo makĩũria ciũria nyingĩ na ngakorwo ngĩmacokeria haha wahu na ndirikana he topic twarĩ nayo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩ twambire tũkĩandimia gũtirĩ mbeca nini bata na ũrĩa we ũngĩcihũthĩra tondũ ũhoro wa capital ĩtarĩ no nginya yumo thutha nĩ passion. Capital ũtheri tarĩ kwĩna andũ aingĩ mũno wahu mena capital no tondũ matirĩ na passion kana matirĩ ona bado maratũitũre kwambia biacara ona mũndũ na mbeca nini agakorwo bado ndarahota kwambia biacara. Koguo wa mbere 5,000 biacara-inĩ ti mbeca nini ona hanini. Niĩ wahu nĩ ndakwĩrire kũhĩndĩ ndendagia matunda haha Allsops na ngĩkwĩra maembe manene ndagũrĩte rĩ onokorwo nĩ macokire makĩgũithio kuma mbathi makĩnyũrũrũka ndakwĩrire ngiuma mbathi ndonire maikio kũrĩa thĩ rĩngĩ ndakĩmenyaga ndimũtuagĩra tondũ rĩngĩ ecirĩgĩ ta ndũma no ndũma ũngĩgũithia citikĩrĩ thĩna kana makondo methĩ no marĩ maembe meru tarĩ maembe mau ta ngonia 4 ndagũrĩte ta 4,000 nona koguo rĩ 5,000 nĩ mbeca nyingĩ biacara-inĩ no kũramata ũrambia biacara ĩrĩkũ koguo angĩkorwo wĩna 5,000 ndũgatanye kwambia hardware nona wĩna 5,000 he biacara ũrĩa ũngĩambia nayo. Koguo tũkĩambia topic ĩno nĩguo mũndũ wĩna 5,000 no nginya angĩamba amenye that is a milestone tondũ na he mũndũ ũtarĩ na 5,000 icio rĩu 5,000 ũngĩcibangĩra wega nĩ ũkũhota kwambia o handũ we no thiĩ wega tondũ topic ĩyo twarĩ nayo last time nĩ ndakwĩraga atĩrĩrĩ wahu no kũringana na capital ĩrĩa wĩnayo rĩ no korwo na nduka physical kana nduka online na ngĩhe for example tarĩ mũndũ na 5,000 wahu rĩ no agũre iratũ ona nĩ tũmehe 5,000 ona tũgũcoka 0 mũndũ wĩna atĩ mũndũ ena tigiti tu wa gũthiĩ kamũkũnji for example oe kĩratũ ona 5,000 nĩ mbeca nĩguo ndauga wĩna 5,000 rĩ ena advantage nĩ mbere mũno twaugaga no ambie biacara ona capital ĩno ũtarĩ na njĩra ĩrĩkũ wahu tondũ tarĩu nĩ ũkũhota gũpost indo online social media-inĩ no kĩndũ kĩu weti gĩaku nĩ ũgũthiĩ nduka-inĩ tarĩu nĩguo ndĩrona thikũ ici andũ mareka makahũra mbica indo magaposti wetiga rĩ magakũgĩrĩra matuka-inĩ. Koguo nĩkĩo ndauga 5,000 na wĩ mbere mũno no rĩu nĩtũgũthiĩ topic ĩngĩ ya rĩrĩ kĩndũ gĩkĩ woya rĩ kuoya nĩ ũkuoya no kũ-market ha gũthiĩ atĩa. Koguo nĩtũngĩra nginya topic ĩno tuona atĩrĩrĩ product ĩno nĩ wakĩgũra ona nĩ wakĩgũra indo cia 5,000 na kĩrĩa ũngĩona ndauma na 5,000 ĩ nĩ kĩndũ kĩa mũndũ ahũra mbica aposti akũruta kũ customer agũpush atia product ĩno. Koguo no tũkũingĩra hau no ngwenda kwamba gũcokia kĩũria atĩrĩrĩ 5,000 twambe twĩtĩkĩre ti mbeca nini na still ona ũrĩa ona ũtarĩ rĩ bado he harĩa ngĩambia tondũ biacara ona mũno ti capital ta passion. Good. Tukirora maũndũ marĩa ndakorwo ndathomera mwĩroreri haha rĩ nĩ tũrona ũhoro wĩgiĩ personal hobbies na talents. Ũguo nĩ kuga ta he tarĩu kũrĩ andũ maciaragwo mena iheo tarĩu he mũndũ ũĩ gũtuma njuĩrĩ toguo ũtumĩtwo na ti thukuru athiĩte he mũndũ ũngĩ ũĩ gũtuma nguo na ti thukuru athiĩ na mũno nĩ tarĩu andũ arĩa maperformaga piũ nĩ arĩa matukanagia hobby na skills
tarau agiko ni mundu tarau kure ona no ciaro igua atiriri ugikura ri tuwe ugithoma haria thiri uigua ni wendete guthomithia na nona we murutwo ni guthomithia urathomithio ugikura wendete guthomithia ati na still we murutwo ni guthomithia urathomithio no ugikura ni wenda guthomithia muno later in future ugeka course ya teaching ri ni gakuingira muno na ni ugeka undu ucio wina passion no thiaga ati riu hindi uraruta wira ucio tarona for example ni sample ndiraheana taru ngikora ina passion ya warimu na ugaika nginya teaching sinyitane ino no ruta nginya wira ucio takureho nima urithomithagia ciana tuhu urikoraga ugithomithia tuhu tondu ngoro yaku ni irakenia ndu ucio na nikiona nginya ndagitari angi marathondeka na tuhu ndu na andu merutaire tuhu riu passion inginyitana na skills ni yukaga wega muno no still egera kunyitana na skills ri niho tugucoka kidogo ri no umihuthire guthondeka mbeca taru no ukorwa atiriri ona niwekete course fulani oguo ndauga maybe ya teaching ndakwirire ni njikite history na githwari ni ndi mwarimu na ni residire field ine yo ya warimu ni ndi mundu wa biashara no still we kundo taru agiko taru ni ndai na passion na kuria mbere taru ni tita na passion ni kothi deki no ikiko ni ndekire passion ni ndekire kothi ya teaching ndi na passion ona ni ungiakorithia atiriri wahu ni ndathi gubundithania ona twana twa itura haya ni mambia kunde hato gubundithia tuhu ona ndambia kadeki ya gakwa passion ni ugiciarwo wina passion iri ari ni gucagiria ugekora ureka nginya undu extra ona ndu urambia kurihwo out of that ugakora ni wambia undu ucio tau nginya biashara nyingi cia beti iri tau ni kuma tane ndaigua kwendia migunda kwendia ndethaga onjira na heria passion yo yanyitana na skills ni rutaga wira wega muno koguo kiuria kiu angikorwo wina talent no umihuthire kurehe mbeca ona handu wa gukara wetereire uria wathomeire ri ona ta hangeno ne kuhe mbeca gukira nginya ria wekire atia iria wathomeire that's true nginya kiugakoraga CEO mundu ugaka ni endete ku bake hobby wakora mundu ni abekaga no abakagira ciana ciake ino kuruga keki na akarugira family yake oguo tu no akaga kumenya ati no ahote nginya gukorwa kioya ta business idea kuria ndu mekete uguo muno tarugo ngugaga nginya no kore mundu riri oi kurama ona ti mundu muonetie no nginya na speed ya iguru muno no ringi for example ucio ri mundu ucio ena course ingi o wetereire o iri yari ringi ni wenda gwika ri ona no ndukamihuthie no wambie handu ona keki rugira ciana ciaku no uririkane atiriri bado no beciria atiriri ingimetua atia biashara ingetha customer atia rutiga ciana ciakwa na ithui haha muciiri no nyume na hau njethe customer angi na no is not a surprise wahu no ukore ici ni ciika wega muno hobbies gukira nginya skills yo wena wengi okay he kaundu gukoretwo ngiona ka professional skills and experience na kwina andu aingi muno marauga ni ndathire na ngithomera warimu toguo wathomeire mundu akauga ni ndi ndona wira ndathomeire accounting ndi ndandiko mundu ucio oria kiuria kiu ri ekorwo haria ndekorire koguo ngucokia kiuria nie kerani affect nie mwenyewe riu ti mundu ungi no he ciuria ingi mundu acokagia kurigana uria wanaigua kana experience ya harata ukona no riu ni giakwa nie kungora tare uri for example ri tauna ge kone teaching these twekaga ri no nginya tare TSC namba yume na ni harega process no ni ukoraga riri ringi kuri undu ngikaga handu wa gweterera undu uria ri taru ni no ndeciragia atiriri yes ni njikite teaching skills ya ndina cio no ndonaga atiriri onokorwo wira ucio no wonekaga biu tare wa atumia ri ni ngona ta ingiambia kadekia aya okay twana njoya twana no ĩrĩngĩti nĩguo gĩtũrora hau nĩguo kĩandĩka andũ matũrore koguo no wĩkũre atiriri o wetereire ũndũ ũrĩa rĩ skills area wĩnayo rĩ no ũmĩhũthĩre bado ona tarĩ ũrona wĩ na hau nĩ handũ andũ makwenda
marore muno handu wa gweterera ugeterera ukorwo na maratathi ambia undu waku no nini ona skills ini wi haria thi tondu ringi maybe ni kwaga capital nene ya kwambia kiundu kinene ambia uguo ona no wikage tuitions nona to ciana cikuhinga thukuru mundu thekete teaching na ringi ona ndari arona wira ri no hau itura no wethe twana tuigana ona tuthomithie hwaini aria na aciari tuke na igana heni tuko na igana no na wena skills koguo ndumikomereirie na ni ukuhota taru AGA tondu ni andu vibrant muno ri tondu mundu ukirikitie course iyo ni hindi akirikia cukuru ri ni ukuhota kuhanga gwetha customer hana haria no kwari tu na andu a area magobia kuheigana magana meri uthi uguo ukona rutu 5 10 rumu no nginya ungikona haria kwambia ni tokona stairs wahu cithiete uguo unless wambia kunya stairs ya mbere ungitora ucoragira uri ukambata stairs ici ni irirema no wambia ya mbere ukamenya ndakinya ya mbere ndakinya ya keri na is not a surprise still andu a muthemba ucio ni mekoraga ona muthia magietwo nginya wero ne maraga gugathi tondu koraga uria birie ri undu ucio ni uramuhe mbeca wega ona we maundu maria ri akona ndaguthiha riu ageka undu uria ahambirie koguo ni wega nginya iko wina skills we no ugerie muno ona kamwira wero uria umite ri ambia we thaka mwanya haria kuingirira identify handu society-ini challenge society-ini ugerie kumisolve na wa misolve I am very sure no ukuriho good hau na niho kiurigie kwa next gikumaga kegie wauga tuhote ku identify thina uria wiho thiini wa society thiini wa company ginya thiini wa andu individual how are we able to identify ukamenya haha hena thina yes ni kiuria kiega na ndaigua ta leo ni ndakirehe no nguingiraga he kaundu kuringana na ndauma hau thutha ndaigira ha ku identify challenge wa mbere no nginya ngiko wi mundu outgoing undu wa mbere tondu ngiko ndami no nginya ko wi mundu wa kwihangia aiko ni kuhota ku identify a challenge kana thina fulani society-ini ndungi identify wi toro afana no nginya umagare tondu still no kore thina ucio identify ri nduri ku kwanyu nduri ku wikaraga ona nduri ta county yanyu koguo one no nginya ngoko wi mundu wa kwihangia umagare umenye atiriri na gucoka hau nikio nduga gucoka hau nyuma umagare umenye atiriri ni ndina skills fulani hai handu wanjeterere ri ngwika atia neho ngauga no hota kurora atiriri ciana ni cia hinga thukuru tondu he andu ugukinya urore nginya society uri hana ukarora society tondu no nginya uthome society-ini ni challenge ire kumaragerera haya ciana ni hingite thukuru handu ni ciuka gicagi nino nyambia undu fulani no sample mandira heana koguo unless ukowe ni urahota kumagara na go socialize na andu tutarengira guthoma challenge ire kiria no nginya wambe ukorwo ni uraumagara ni ura socialize tondu utangika uguo ndukuhota ku identify gap area ya society-ini koguo wa mbere uta identify gap umagara socialize na andu aria nao tondu unless warie nao ni ukuhota kumenya ni challenge ire kumaragerera na challenge ire ungihota umioe niguo waya challenge uria ugeria kumisolve ona no nini ndugukaga atiriri taru twana ri nginya turia tunini ri twi micii aciari marenda guthima wira that's a challenge ya riri twana magutigira u identify position ni kiria challenge yo menya uria ungicokaniriria na wa solve thina ucio immediately no ambagia kuriwa andu ni andu aria na magakuri hana ukona mbeca that's true okay hen horo wa online ugakora as much as andu amwe no mara complain matire na wira mundu na thimu ingihota gukorwa ki access TikTok, Facebook, Instagram kinya na X-Space. Maybe what are some of the things andu magika kwetukira thimu ciao na mahote kuona business idea? Okay. Wahugwiciria kambuni yakwa ni wekaine Top Care. Na ni ndurite ku advertise nginya ngithi bara ni kuona billboard ciakwa ungigira social media ri yurite ku gitangatha niguo na ni sales yakwa kana kiria nyendagia Top Care 50%
ndutaga social media-inĩ. 50% ya kĩrĩa nyendagia ndutaga social media-inĩ. Haya, nĩ gũkora atĩrĩrĩ, thikũ ici maũndũ cost of advertisement nĩ yahũthirio mũno nĩ social media. That is true. Wahu tene mũndũ no nginya angĩokire TV-inĩ haha advertise kĩndũ gĩake. No thaa ici rĩ, cost of advertisement no meke nginya we hau nyũmba wikarire gĩtata gaka. Tondũ kũingĩra harĩa thimũ-inĩ wahu nĩguo ũthondeke poster yaku wega umenye nĩ maũndũ marĩkũ tondũ ningĩ no nginya ũngĩthondeka kĩndũ gĩkũgucĩrĩria ndũgathondeke kĩndũ o ũguo tondũ no nginya tarũ nĩ njĩraga mũndũ tarũ nĩ ngaidaga nginya andũ arĩa marekĩra kĩrĩa mitandao-inĩ wambe ndũgathondeke kĩndũ gĩkũnogia andũ tarũ we nĩ ũrona poster video yakwa handũ ya Top Care nini mekaga sure atĩrĩrĩ video yakwa ti nene ũndũ ĩkũnogia ũrĩa ũrerorera tũtikamboeke tũkĩrorera ĩni tondũ ndũngĩrorera kahinda kanene koguo ũngĩingĩra social media ũthondeke kĩndũ gĩkuhĩ harĩa ha second na kĩndũ attractive ũcoke ũrie kĩndũ gĩkĩ ndathondeka rĩ gĩgũkinyĩra andũ atĩa tondũ tũgũposti tũgũposti asa unge post Facebook gĩkuone nĩ andũ arĩa magũforete nĩma koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ unge mapostera maita matatũ mana matano kaco macio nĩ mathi unge post WhatsApp wahu no arata aku arĩa makũgũra na nĩo makuona na rĩngĩ harĩa andũ ngiri arĩa wena andũ ngiri ĩmwe harĩa makwĩroragĩra rĩ rĩngĩ tingĩ mawĩka atĩa haya thaa ici biacara ndauga mitandao-inĩ tondũ rĩrĩ nĩ ũkũhota kũingĩra harĩa wahu no sponsor TikTok ihota gũkinyĩra andũ aingĩ nginya matagũfollow nginya andũ arĩa matagũfollow nona nĩ ũkũhota kũingĩra Facebook ũrĩhĩre ad yaku ĩngĩkorwo yandĩkĩtwo sponsored harĩa ũrĩhĩre ciringi 100 mau nĩkĩo ndauga cost of advertisement nĩ ĩcoketio thĩ mũno nĩ social media na ndĩ advantage mũno kwanja harĩ andũ ethĩ nĩgetha ndũkararamike gũtangatha nĩ goro gũtangatha ma-TV-inĩ nĩ goro ona ĩrĩa ya raithi nĩ ũgĩkĩte ĩndĩ ũkoragwo hena nginya ya 500 ona harĩ nginya ya 300 koguo we package ũguo rĩ product yaku nĩ ĩgũkinyĩra andũ nginya arĩa matagũforete nĩ gũkinyĩra andũ nginya na teknolojĩ nĩ yũkĩte mũno wahu na hau no citize kidogo thaa ici wahu no ũthondeke poster na uge ĩgũkinyĩra andũ a mĩaka ĩno from 30 to 40 na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũmĩona hau no social media ĩkinyĩte no ũthondeke ad yaku wahu uge atĩrĩrĩ ĩkuonwo tu nĩ andũ arĩa me Nairobi nĩma koguo angĩkorwo he kĩndũ ũrĩa ndĩ Nairobi rĩ gĩtikuonwo nĩ mũndũ wĩ Mũrang'a tondũ mũndũ wa Mũrang'a akĩona nĩ akũrĩha we nĩ ũkũrĩha ad ĩyo koguo through technology ĩrĩa twĩ nayo na through social media ĩhũthĩtie maũndũ mothe atĩ we ũrambia biacara ũngĩrega gũtangatha no wĩyendeire tondũ cost ĩ thĩ kũrabatara tu we ũkĩre na wambie biacara nĩguo na nĩ nyonete nginya kaũndũ kangĩ very interesting kegiĩ ũgakora atĩ tarũ thĩinĩ wa page yaku we ndũrĩ na mathaa macio wakora we niwe mũnene ndũrĩ na mathaa macio no he mũndũ ũngĩ ũhete wĩra ũcio wĩra wake nĩ gũtindaga na thimũ agĩpostaga na ararĩhwo tu gũtindaga ũguo thimũ-inĩ nĩguo na akaingĩra nginya live tarũ no ũkore niĩ rĩ no ũkorwo we ndũrenda gũthiĩ harĩa screen-inĩ harĩa limelight-inĩ na still no hawe nginya mũndũ wĩra ũkamũingĩra TikTok ũkaharia ũkamwendia indo ciake haya no nginya bado ũramwenditĩra tondũ video ĩrĩa nguga ĩkĩragwo harĩa rĩ ndoyagwo ĩkĩrĩtwo he tũndũ wĩkagwo twa kwedit tondũ na gũkũ nĩ ndona andũ mena kũrĩa back thutha mararuta wĩra na kũu thutha rĩu video ĩrĩa ũtanamĩkĩra harĩa no nginya ĩrutũrwo wĩra wa thutha still no ĩtaki to nginya waingĩra social media rĩ ũkorwo no we gĩcicio-inĩ tũgũ twĩha gĩcicio-inĩ no kũ nginya na kũrĩa thutha nĩ ũredit nyamũ ĩyo nĩ ũramĩ boost nĩ ũramĩ sponsor nĩ ũramĩ target icio ciothe nĩ ruga cia social media na njĩra nguhĩ CEO arauga kũrarĩra Nairobi kana ũkũrĩa guothe ũrĩ nĩ kwenda gwaku maũndũ mekuo ũngĩona kĩndũ ndana cihandĩte wega thinacara na reka 25 twambe tũikĩrie tũkorwo tũgĩcokereria wĩna kĩũria Facebook Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa page yakwa Wahu wa Karĩithĩ. Kameme TV. True understanding requires more than a headline.
The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatunza watoi za kuwabamba nazo. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablet ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja? Thegio mredi wa Kameme TV ni twacokereria na twina CEO Mr James Macharia tukithina bena kwa ihorobegia ideas cia biashara na twakorwo tukirora thini wa ikereka ria mbere kuria tungihota gukorwo tukiruta ideas na twathoma maundu maingi no riu ri gukorwo na idea ni undu umwe na gukorwo kimirutithia wira ni undu ungi ugakorwo andu aingi mena ma ideas no execution kana gutigirira ati idea ni anja kuruta wira hakorwo hari thina reke twende kumenya CEO ideas icio ciothe ru twagweta mundu yes ni wekora haha na idea ndona ngwaje kwendia juire ngwaje kwendia iratu no ru before ajeti ru hakorwo hari thina tugutigirira ati ideas icio ni ciaruta wira ni kiuria kega wahu idea ici tugutigirira ati ni ciaruta wira undu ucio we mwena umwe nacio idea cimwe nongi idea cimwe noyo guturithia wira cimwe no riku no hagatagatiri ona tutanaringia murimo uria hena darasa ndakorito guthi ikinya gwa ikinya na darasa no ri ni hingicite andu aingi na ni darasa yagwetwo guoya nduko gudikwa turuga murimo uria tutagwetete ati guoya uyu naguo ri tondu ningi utangihota ku overcome guoya uyu murimo uria nduringa ona Biblia yuga guoya ni iherithia guoya ri taru kuri andu aingi maratwirorera mundu ararigwa atiriri ndina ngiri twendi haha ingingira biacara ine ciure tondu aronire murata wake uria kurathi ndina ngiri igana haha ingithingure murigo kwame koguo one ona utanaingira mwena uria unless uhurane na guoya uyu wabe ukanje no ucenjanie no rume that courage ya kugeria ya kuingira biacara-ini ukiambia ndege ugu atiriri hinya uria umbukagia ndege niguo mituragia rera-ini biacara-ini wambia na guoya oma ukwambia na guoya uikara na guoya no karekeria na guoya koguo no nginya wambe ukanje guoya ukiambia biacara umenye nie ni ndatua itua ni kwambia na ndugathie biacara-ini ukiugaga akugageria indi 50-50 wambia na hakiri icio ati ndathi kugeria aca nyoni uria gugugithie gwakehanie nyinuke no sawa uhotirwo tene ucio no ndo mwana kuga atiriri ndathi kuhotwo aija biacara-ini ukiambia na ndaria mundu urambia mundu wina idea ya kwambia no nginya darasa eno ukimiringa ri ukona ngoro emwe na akiri imwe yaku gatiriri ni biacara-ini ndathi kuhota na kuhota ti kuhota kana kuhotwo ungiuga ndathi kuhota kana kuhotwo ona kabota angiambia ikara mbeca iriku tondu mawambia no cikura ni turinge mwena uria ungi
no wakanja guoya na noga ni negwa Nĩngwambia. noga ni negwambia wambia ri implementation ya idea ino ri Yes. niho ndaugaga hindi wingi atiriri no nginya ngimenya atiriri ndenda kwendia kina Eh. ngukienderia ku ngwenderia na ngwendia ki tondu no nginya weke market research wega muno Oh. riu menye riu ni biacara rathi kuiga Akwenderia nĩa? akwenderia nia Aha. niki urenda kwendia Yes. urenda kwenderia ku Eh. tondu nginya location is still a factor na ngikuhe sample njega hindu ingi ngikwira atiriri taru kuraura ri kundu kuria gambooth na tofuti tungika wega muno ri ni na kuria gwitu migunda-ini Haya, tũgwĩkĩra kũmo hanini nĩgetha ciũ ambe anengererio tũmaĩ. Mwĩrori wa Kameme TV no ũhote gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ. Facebook nĩ Kameme TV Kenya thĩinĩ wa page yakwa wa Karĩithi kana nginya mwena wa WhatsApp. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe ũgũkorwo ũgĩtwandĩkĩra hau ũguo thĩ wa gĩcicio gĩaku na ndĩnama tũgũkorwo tũgĩgũcokereria. Ehe, ũrenderia? urenderia na nĩ wega ngwĩciria mũndũ othe ũkoretwo akĩnjĩrora rĩ TV-inĩ ĩno ya Kameme TV rĩ nĩ wega nginya point icio ũgaciandĩka ũkandĩka point ĩyo ũkandĩka point ĩyo nĩgetha nginya ũka-identify nĩ kũ ũraiga biacara ndũka mistake tondũ ndakwĩrire biacara nĩ funny tondũ nayo waiga nĩ waiga waiga rĩu gũcoka kugũkwo atĩ nĩ waiga na nĩ ũthondekire nyũmba na nĩ ũstokire tondũ kũrĩ andũ marahingũra biacara agastoka mĩrĩngĩti ndũngĩkaihũraka hĩ aruta ikiuma hau atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda kwendia ira tondũ rĩngĩ nĩ ahĩtirie onire ai nona nĩ ahĩtirie rĩngĩ one kuwaigire rĩ ti ta kuo okay na ngiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ wengi angĩkorwo wĩna 100 15,000 ciĩci cia research okay angĩkorwo wĩna 100 ũigĩte cia biacara 15,000 cihũthĩre kũ research cihũthĩre kumagara umagara taũni ĩyo umagara ĩno ĩngĩ aria na andũ haya ũndũ ũngĩ wahu kĩrĩa ũrenda kwendia warĩkĩrĩria rĩu no identify atĩrĩrĩ nĩ ngwendia ngirathi ici niĩ nĩ advice-aga mũndũ wa biacara amba ũkorwo rĩu mũndũ wendagia kũrĩ andũ ta atatũ mendagia ngirathi ĩrĩkũ ũmoria atĩrĩrĩ biacara ĩno ĩragũtwara atĩa ũngĩrĩ na andũ 5 wahu rĩ ndũrĩaga andũ 3 magũkwĩra ma kana 100 nĩ magũkwĩra atĩrĩrĩ biacara ĩno ya ngirathi nĩ njega no rĩu rĩ ngirathi ici cia cuma nĩ irakoma mũno no cia plastic irathi wega no igua rĩa kwa device akwĩra atĩrĩrĩ ngirathi ici nĩ irathi wega gũkĩra irĩkũ koguo ũkĩambia biacara already rĩ nĩ ũramenya ĩno ya ngirathi ndũkwambia nayo ũkwambia na ya plastic koguo biacara ũrenda gwĩka rĩ make sure na wathikĩrĩria wa follow step ici biacara ũkĩiga nĩ ũka notice ona iko ndona baida harĩa kĩambĩrĩria rĩ ndũracoka mũhuko ũkĩrĩha renti ũkĩrĩha mũndũ wa wĩra ona kwĩrĩha koguo make sure nĩ weka research njega na no iga kĩgĩna harĩa kĩambĩrĩria-inĩ ũtanaigĩra biacara-inĩ ya kũmenya nĩkũ ngwenderia ũ ngwenderia ha ciũria ciothe ciũke mbere ũtanaingĩra biacara matondũ waingĩra biacara-inĩ wambia gũcoka gũgacokia indo icio mbeca rĩngĩ wĩcirie rĩngĩ nĩ ũndũ ũritũhagĩra mũndũ mũno okay nĩ wauga atĩ no ũhote gũkorwo ũgĩka market research no ũkĩũragia andũ haha harathiĩ atĩa kana biacara ĩno ĩragũtwara atĩa hihi cio nĩ ũgwĩciria mahinda marĩa tũraikara mentorship is it real hana Kenya thĩinĩ wa biacara atĩ nĩ woka maybe kũringana nawe ngoro yaku mũndũ nĩ ũgũka kũria kĩambĩrĩria mĩgũnda rĩ ngwanjia ha na ũkorwo wĩ open nĩ ũgwĩciria andũ aingĩ me willing gũkorwo makĩ open up kwĩra andũ anjĩrĩria haha andũ aingĩ no makorwo matarĩ willing na nĩkĩo niĩ wahunjũkaga haha na ndauga atĩrĩrĩ harĩ andũ 5 rĩ erĩ rĩ nĩ magũkwĩra na si ũrona kũgũra njĩra ĩyo rĩ he ngĩtwo gũcokia na hau mbere gĩa career skills ũguo profession ũguo koguo nĩ gũkora atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩ mwega field-inĩ fulani ona nĩ wega biacara yaku ĩgerera-inĩ ĩrĩkũ rĩu nĩ gũkora hĩndĩ ĩyo ndũra make a lot of mistake tondũ na mũndũ nĩ gũkora atĩ wĩ expert we no harĩa ũtarĩ nĩ harĩa ũtarĩ na guoya ũyũ wa kwambia ũndũ waku na kĩrĩa gĩtũmĩte wahu andũ aingĩ mũno marĩa mone kũringa mũrĩmo ũrĩa mambie nĩguo haha gatagatĩ ko immediately wa overcome guoya ũyũ na wauga kama baya
biacara niguo yendaga ukiambia waringa mũrĩmo ũrĩa nĩ ũkũhota tondũ wĩna skills we mwenyewe tondũ andũ aingĩ wahuona challenge ndĩrĩ hau mena maũndũ mothe tondũ no twambire tuga capital ona ti factor nene tondũ wĩna ngiri 5,10 no wambetie waringa mũrĩmo ũrĩa na capital ĩyo rĩ nĩ ũgũkora andũ aingĩ ona mena skills ya biacara ĩyo tondũ mũndũ ũkĩenjaga rĩ for example mũndũ nĩ ekwenja wega mũno koguo rĩ angĩ break tu guoya ũyũ ahota kuhingura kanyuthi yake kanini ona ni ugukora akuhingura akenjera haha na akenjera mundu na ndeke mundu ungi akenjanira ha tondu wahota ko ni kwenja muno no ndari arahota gutuithua tiriri akuhingure kanyuthi na ringi uyu we kwenja wahuri ekite ko thie iguru muno na ringi guti opportunity ndironeka ningi kwira we abia kiwori wege ku drive ri we itua unine guoyo uria wambia undu ucio na uria njugire wahota gwakora wona ni wandika andu aringi muno na nginya kosi ire we nayo ri wahota kura ndu gathi field iyo no na biacara ni ya gufeva wega ni ukuraga mwena ucio mundu na idea nyingi we na idea ta ithatu na in fact ona maybe ona capital we nayo ya gukorwo gitigirira idea ni aruta wira na geciria handu ha wambiria ga biacara kamwe kagweri Kenyaji tuli tutatu in case kamwe kangegwa ri ndatigo na twiri. Do you think it's right? Kiuria kiega muno. When you kugete na ndauga hinya uria ubukagia ndege niguo mituragia rera-ini. Ni advice yakwa ingiurio to kuria ndingi nyonaga mageka uguo na he mundu bado waturirie kiuria kiuri ta ringi ni ne njugaga biacara-ini handu ha kwambia biacara ona igire ona twahiri ithatu wina biacara igire na we starter wendia ngirathi ino na wendia kiratu giki tondu wina capital ni ingiuga no hingure biacara ici ciere no ndukacihingure na interval ndukacihingure at the same time abo hingure ino ya ngirathi ici wona cigo gutwara atia tondu njugire na ihanikagira mundu biacara-ini ethe-ini wambia biacara ya ngirathi mundu athini niguo amenyaga atiriri agaci thiaga kano ga sport wekate stock yaku ri ugekira hotpot ikaihuraka no andu othe maroka ri marori atiriri wina murengeti nona koguo ni kiuga atiriri ti uru kurutaniria biacara igiri no advice mundu atiriri abo hingure noi wone uri gutwara na biacara yo tanite meri tandatu ri abo tike kuhingura ingi wona ni rathi wega ri na still ingiongongira advice yako no gwire make sure wira no anyita fiu ukahingura uyu ungi ari guo wira wa mbere uka faida yo kona hau ri no hingure uyu ungi tondu ni ngire ukira ni wira omwe ukwanja we starter ri wira ucio ni uthiaga wega one management no ta ko manage wega na ni hota kumenya challenges ya wira ucio na wamenya challenge ukarehe kihonia tondu biacara no nginya ngikona kindu gitagwo entrepreneur mind iyo niyo biacara-ini yes no na challenge ukomi overcome atia rogothire biacara itari na challenge nginya na ya top care every business nginya na wanyu wahu kila handu as far as ni business no nginya giko na challenge na ru mathina mau ri ni muhabatarikanaga entrepreneur mind usolve challenge iriku na ru ngisolve thina ucio biacara-ini ni kaga wega na kagia meri he mundu doneti akiuga Facebook we ena ki idea kingirehe millions of money na kera investors mamwethe ya ni ogwiciria thaici kwina andu mena besha handu meteire kuheo idea you know my investing yes ni tondu ngire field oguo ngukwirite andu mena besha okay tanora ke igua atiriri cia hau ni ciagurwo cia hau ni ciagurwo cia hau ni ciagurwo no ru ri ni tuma mwena ucio tukiriri ana investor marenda ko invest ko uga carbon kana biacara iriku biacara ireka wega kana biacara nene irakuama koguo ri rutu gicoka mwena wa starters kana marabia biacara ri aikono kona meciria mau ate biacara yaku ni gabandwo na endia ngire million cia mbeca ri ni possible no na no nginya wambie nginya investor akona atiriri
safe akigera mbeca ciake ha haria tondũ gũtirĩ investor ũngĩigĩrĩra mbeca kamboni hatarĩ ũcio nĩ ũndũ wa mbere biacara hatarĩ koguo ũngĩkorwo nĩũrona wĩna idea ĩngĩrehe mamirioni idea ĩyo rĩ tamba ũmĩambie we investor mamĩona ĩkĩruta wĩra wega tondũ kamboni iria ciothe ireka wega gũtirĩ investor ũngĩkorwo na thĩna kũgũra share kũndũ kũrĩkũ rĩu natiga milioni no nĩ marĩga nginya billions nginya andũ a nanja wa bũrũri koguo wĩna idea na nĩ ũrona ĩrehe mbeca wemba ũmĩambia mĩhuhĩrĩrie yaka nayo yagĩ ũtheri investor nĩ makũmĩona na mamĩona nĩ makũrehe mbeca no ũngĩtinda ũkĩaria ũkaria mbeca nyingĩ ũgacigweta unless yoneke ĩ ũtheri investor mamĩone matikuhĩrĩria gũtirĩ mũndũ wĩrĩrĩ gũthiĩ kũ invest kĩndũ atarona gũtirĩ mũndũ ona niĩ ona ndikũgweta andũ aingĩ niĩ mwenyewe ndingĩkora share handũ hatarĩ kamboni hatarĩ handũ o ũguo njuke ngure ciũrĩ na kĩidea ndĩrabatara milioni 10 igĩrĩra haha ngonye rĩu kĩendia kĩu rĩ nĩ ndabatara gũkĩona ndĩgĩthome nyone atĩ kĩendia gĩkĩ rĩ we nĩ gĩgũteithĩtie kĩu kĩendia we nĩ gĩgũteithĩtie niĩ gĩtindeithĩtie bas na niĩ gĩtikũndeithia ona ndarehe mbeca gũtirĩ mũndũ ũngĩka ũguo unless wambie kĩendia kĩu wĩna kĩo nĩ kĩega mũno na ti ũrũ gũkorwo na idea no gĩkĩnene rĩ we kĩambie kĩoneka rĩ investor no magũka ona warega kwambia na mamilioni rĩ nĩ makwambia gũka kũrehe mbeca nini eventually no ũkinye harĩa wendaga tũgĩcoka kũrĩ andũ rĩrĩa arĩa mena biacara nĩ ũkoretwo biacara mĩaka 10 na he andũ marauga niĩ biacara ĩno yakwa nĩ ndĩmĩigĩte handũ hega nĩ ndĩreka maybe kinya marketing ũrĩa kwagĩrĩire no ndirendia what is my problem thina weha na nĩnjũĩ probably ona wanekora handũ ta hau mũndũ areyũria what is it that I'm not doing right nĩkĩ itaragĩka wega nĩ kĩũria kĩega na still nĩ kĩhutagia andũ aingĩ mũno a biacara na hakuhĩ kila mũndũ nĩ ũkora nĩ gĩkũmũhutia wahu biacara ĩthiaga atĩrĩrĩ nĩ chain nona mũnyamũ wa nduthi wĩtagwo atĩa mũnyororo biacara ĩkoragwo ĩhana mũnyororo ũcio chain ĩyo ya nduthi chain ĩyo ũngĩeheria kanyamũ kamwe rĩ nona gabũrũgũtũ kau kamwe ũngĩeheria nduthi no ĩthiũrũrũke biacara noguo ĩhana is a big chain ũngĩeheria kanyamũ kamwe rĩ nĩ yakwama biacara nĩ yakwama rĩu ũngĩkora biacara ĩhana ũguo he kĩndũ weheretie tondũ ũngĩthikĩra ũrĩa tũkoretwo tũkiuga kwambia harĩa kĩambĩrĩria ũkĩrĩ na idea nĩ wanina guoya nĩ weka research wamenya nĩ harĩa haya nĩ wa stock indo iria ciagĩrĩire nĩ weka marketing rĩu nĩ chain tũrathiĩ twĩkĩrĩte chain icio tũgwĩkĩra dot tũcoke tũcijoin cithondeke chain koguo kaũndũ kau gũthondeka gwĩta ĩyo nĩ dot ĩyo nĩ dot twacijoin tũgũthondeka chain rĩu na hau mbere thutha ndauga atĩrĩrĩ ũngĩeheria kanyamũ gaka kamwe tu ũkorwo atĩrĩrĩ research nĩ wagĩkire ũru biacara no ĩkũhora ũkorwo customer ndũrĩ na customer care atĩ ũrendia ũrakarĩte ĩyo nĩ chain ĩngĩ weheria biacara ĩgũkira ki tondũ ũmenye wendia waga customer care customer wakwa ambia kwĩrana harĩa handũ ti hega endagia imbĩte ahingũraga wĩra thaa 5 ndiga nĩ ũrona endagia goro na gwĩkururia matharaũ nĩ akururagia nona all those chains tarau ona mũndũ wa biacara ũcio wagũria kĩũria kĩu no nyenda yũria atĩrĩrĩ hihi nĩ chain nĩ ka dot karĩkũ eheretie nĩ kanyamũ karĩkũ ehere tondũ auga biacara nĩ chain is a very big chain nĩ ũrabatara nginya ũyũ wenderia rĩ atware ngumo njega nakũu koguo nginya mũgetigana rĩ ũramũtiga ta wamũhe wĩra nginyake ũkĩmwĩra wakĩona andũ angĩ rĩ ũkĩndehere koguo chain ĩno ũngĩona biacara yaku ĩkirĩte wĩyũria atĩrĩrĩ nĩ ndekire ũru na the good thing na biacara ũngĩmenya ũhoro ũcio tene nĩ ũhotaga rectify nĩ ũhotaga gũcenjia ona yũria atĩ kana hihi nĩ staff tarĩu hĩndĩ tuara ngene na atĩrĩrĩ
no yo gefit ha mwandikwo that's also a chain iyo no chain menya atiriri kahini andu wira makena thina kana nene mwene wira itokaga tondu ucio no thina ungi nima koguo chain nene muno wahu na niturathi na mbere hende wengi tuthathaure imwe kwa imwe tucoke twarie tukujoin dot ici atia nigetha biacara irugame niguo na he kaundu bauga very important na ngwiciga ni kaundu kari kuo tene ndika ni gaturaga ni wakoraga maybe customer ni ingira handu nduka-ini no kuringana na githithi kiria wamona ukona no kundanga ona wakora nginya mwendia ndarokira hari ari akwira hiyo ni 20,000 tondu akurora na ngiri kibaundri nacio ona titene ti mathiru mari okuo ni mari okuo ni uguthi handu kore atiriri mundu ucio urakwenderia ri ndai na bata na mbeca tono nginya we mwene product we urendia no nginya ungimenya customer is always right hindi ciothe customer we warakara hau ndukamuona ringi wathaya wegucia customer ndari hau ucio ni thina waku kwina andu angi me chap nona koguo no nginya ungimenya atiriri uyu ni customer ni okai ona iko ni ukurakarite ugakinya ha no nginya ongerehe uthii ungi mweru biacara-ini mundu arutaga na uthii ungi ti uria bana haria thutha no nginya wikire ki uthii ungi nginya ko uma murakaru ucimaira utakwendaga ucimaira utakwendaga ndukunyererio ngathĩtie mbeca kire ciaku ningi atakiro ni ndendi indo icio ugugethi hau hangi koguo customer no nginya mukamribishe wega ona ucimaira uguo nigetha athiri na customer kire twararo ni customer service area na niyo eku maintain biacara tondu customer athie mukenu ni agacoka athoma attitude na hindi nginya ndona mwareria angithoma tu attitude yamenyaga tau ngigathi handu ahu ugure kindu rehe ngirathi iyo ne mbeca cigana ona ndarakwareria ndweka ni kibao kana ni meri ona ndweka ni 2,000 kana geka uu nona kana gakwarira ruhi ugakioya 2,000 agakweka uguo wena ucoke handu ndigicoka koguo twa join tundu tutu tuothe ri ni ni join haria thutha-ini no tugukana solution ona kuri tuhite ugakora atiriri biacara na kwari tuhai no kurari tuhania no turari tuhania nakuo tondu iriaga na mbugi ona kwina ugwati that is so true tukirikiriria ri ndamenya hena andu ningi marathinikana maruni ugakora idea no ningiukire nayo nganikinenehire muno makiria ni wabatara boost ugathii ukoya roni ugiciria biacara yaku ni kwandanduka weciritie oguo woya roni noguo rukuhota ukorwo ukiriha wakora ningi maundu ni maharagana na nikio urakora nginya business people ciongo imwe ni huguire ni undu wa depression bengi haha sako ni ramuringaringira murango rehe mbeca citu ucio ni uhoro wa ma tondu onani ngirona arata iganona hihi makiri na tundu twa muthemba ucio na hendo ingi tukirigia topic ri ndiure tugucibanga twaranete atiriri ni tukaingira nginya riri health biacara na health icio no nginya ciri nyitana biacara na health no nginya ire mental health tondu ningi tobi agikorwo urabia biacara eno na ndiga no uri rabia haraihu ikambia haihu igakura ukanina bia ukambia ukamarket aiko mwico ni gaguthukia kiongo kaba ningi watige kaba ningi watige tondu ningi wakigurukire ningi gutikire kindu gikirite ugima wa mwiri ona turagetha mbeca haya nituingira haha maroni ni advice yakwa ni riri ndikuga roni ni ruru roni ni wega muno no advice yakwa no imwe tu tondu cash flow nyingi biacara-ini still ni ugwati mbeca nyingi kwanja cia utuganĩtie na cia irio rendi na roni nĩ ũgwati he biacara nĩ ingiuga kũngĩhotekeka kũra na pace yaku nĩgetha no ũkĩrehe roni nĩ ũramenya atĩrĩrĩ niĩ ndarehe roni tondũ nginyĩte handũ fulani haya still roni rũrũ rĩ oya tũnini ukoya 1,000 ũgaikia biacara-ini ukona ciathii atia ciandwara atia aiko ni cie aiko cina cokia ri ringi na interest irari iguru gukira kira giarehe ri ukamenya nie na roni sa nona haya ringi ni ukinya level fulani wone atiriri ni ndakomba roni no ndwara wega ko ni kiuga roni ne biacara ti ruru tondu nani no njikaga bank financing tondu ni migundira nyendagia ri mingi ikagwo bank financing no ne njiraga mundu
make sure kienderia 500 no wagura kia kuringana na uhoti waku ndugoke uhoti waku ni kia 5 no urenda kugura kia milioni cigana ngakwira ambia giki muthenya moneke nigiga appreciate kihane ta kiriko koguo ni ngiuga atiriri igira heroni utareguma ndukegumire okay tukirikiria kwenda wari kaundu gaku ka mwisho kuri muhuri biashara o wothe and especially mundu ureyukiriria mundu biashara yake itari thiangu muno na muoroto ati ni kaneneha makiria okay ngirikiria ningwariria mundu e biashara-ini na oguo tukoretwo tugithii na topic ici na muno still ginya mundu uria urenda kwambia biashara ni wega umenye biashara ni endaga patience kahora ona thabina kwiragwo ndeakirwo na muthenya umwe itikira kwambia biashara haria thi nigetha uthome mistakes ciacio na umenye haria gwikira more effort tondu ngiga biashara kumenya hinya wakwa gwikira haria nguthuta mwana uyu njikire uyu ngirikiriria nego kienditheria andu othe aria me biashara-ini tariu rira ria biashara ti horeru no still ruki biashara-ini ruruga ya biashara gutiri hindi wahu tugakia tugie atiriri ni kwagira gutigakia ona guoka ona gwathia atia gutiri hindi gwakia tugie atiriri riu ni kwega biu ni kwagira biu na is not a surprise wahu mahinda mega ma biashara no maya ni niguo njugaga othe cigwikuru ki biashara no guo gukwega tondu wako we positive you take that advantage we ni ukwendia na ni ukwe ginya referrals ngurikiriria na kuhera namba yakwa ya thimu ya office-ini mundu ngikona kiuria kana si mundu ngenda product citu yo tudiraga nacio ukuhura namba eno ikuria Ruiru 0708 000 999 0708 000 999 kana no nomerire Facebook-ini yakwa na TikTok jitagwo James Macharia CEO Top Care thegio muno wahu na ukigia na hwaine mwego nawe thank you so much ni twake na CEO ni ndu wa gutuheaga mahinda ma gutovia busy schedule gukatu gututeithia na tugugwitanga nigetha andu aitu ginya mateithike ututeithie ginya turugame tawe asanti thegio mireri wa Kameme TV tuma na ihinda riega muno na ngwiciria ni twakuhinga hingura meciria maku na ni wamenya uria ungika hari ogucendia ndugetikire maundu maya twaragia tugakwati twarie twathioro uguo ndugetikire makaingirira ha makaumira haha marutithie wira nigetha uthereme gikeno giakwa ni utheremete na nikio ndia gwethera ataramu aria magukuhigia ningi ukwendithiria utuko mwega uge na a very good night iroto njega na ngucokerie ngatho ni kunjindorera njokerie my producer ogwitwo Mushai J Mushai ngatho ni ndu agutubangira tabarire no rundume na my director ogwitwo Simon asanteni sana tucemanie muthenya wa rucio ikihanda wega thinashara tuthigwo nginyagia thaa imwe have a very good night ni njitagwo wahu wa Karire Kameme TV muthegi wa ruriri. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku nanie Mubi wa Chege
njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu